cia rũrĩrĩ. Oigogono na maruta mothe makuma njino, Mwathani arokiririkanaga. Oigogono na maruta mothe makuma njino. Jehova arogigwitikaga oriria biuri minyamaro-ini, nake akurehere ũteithio kuma hekarũ-inĩ yake. Mwathani arokiririkanaga. Oigogono na maruta mothe makuma njino, Mwathani arokiririkanaga. Oigogono na maruta mothe makuma njino. Kiria ngoro yaku ĩrirĩirie, na tũme mĩbango yaku yothe ĩkĩagĩrĩre, tondũ nĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Mwathani arokiririkanaga. Oigogono na maruta mothe makuma njino, Mwathani arokiririkanaga. Oigogono na maruta mothe makuma njino. Na muthenya wanakaira Ngai, ngoro yaku ĩtarinya na gĩkuigua, tondũ Ngai nĩokire agĩkũrathima. Mwathani arokiririkanaga. Oigogono na maruta mothe Ngai ndeithia rĩrĩa ngumaria ũhoro ũyũ waku, ndeithia thiage ndũkũrĩtio ndiro yaku Ngai, heaga hinya mĩndĩ na mĩndĩ ĩgakinyanĩra. Heaga hinya mahinda mothe mĩthenya yothe, Mwathi ndũkũrĩtio ndiro yaku hĩndĩ ciothe. Kĩhoti wa mothe, kĩhoti wa mothe, kiugo gĩaku gĩkuuga thĩ nĩwendete ũthingu, ũtheru no ũrĩru nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Ngai wakwa wendũ ndagĩko wendete ũtheru. Heaga hinya mahinda mothe mĩthenya yothe, Mwathi ndũkũrĩtio ndiro yaku hĩndĩ ciothe. Kĩhoti wa mothe, kĩhoti wa mothe. Wenda gũkwĩra mũrata wakwa nĩ kũrĩ Ngai, mũgarũrania wa maũndũ kĩreke ngwĩre. Ngai nĩahinya angĩhota gwĩtiria Saitani. Heaga hinya mahinda mothe mĩthenya yothe, Mwathi ndũkũrĩtio ndiro yaku hĩndĩ ciothe. Kĩhoti wa mothe, kĩhoti wa mothe. Kanua gakwa kariũraga ũhoro ũrĩa mwega, gagĩtindaga gakĩgana gũtĩka gwaku, mũthenya wothe mahinda mothe Ngai wakwa. Heaga hinya mahinda mothe mĩthenya yothe, Mwathi ndũkũrĩtio ndiro yaku hĩndĩ ciothe. Kĩhoti wa mothe, kĩhoti wa mothe. Kanua gakwa kariũraga ũhoro ũrĩa mwega, gagĩtindaga gakĩgana gũtĩka gwaku, mũthenya wothe mahinda mothe Ngai wakwa. Heaga hinya mahinda mothe mĩthenya yothe, Mwathi ndũkũrĩtio ndiro yaku hĩndĩ ciothe. Kĩhoti wa mothe, kĩhoti wa mothe. Heaga hinya mahinda mothe mĩthenya yothe, Mwathi ndũkũrĩtio ndiro yaku hĩndĩ ciothe. Kĩhoti wa mothe, kĩhoti wa mothe. Heaga hinya mahinda mothe mĩthenya yothe, Mwathi ndũkũrĩtio
ciothe kĩhoti wa mothe kĩhoti wa mothe ciothe kĩhoti wa mothe kĩhoti wa mothe wa mothe kĩhoti wa mothe atĩ Ngai nĩwe kĩhoti wa mothe na nĩ rwĩmbo rũkĩinĩtwo wega mũno makĩria nĩ John wa Boda nĩ ũrakĩona ũrĩa kĩhumbĩte matonyo ma Boda Boda na nĩ matĩ andũ ũrĩa makoretwo magĩkiuga kũu njatima ona gũkũ kwa Boda Boda kũrĩ ona ndungata cia Ngai na nĩ ngatho mũno makĩria na karibu sana John wa Boda Boda. Thank you. Nĩ wega mũno nĩ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ya Wega TV na ngacokia ngatho na ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ gũkuona wĩ mũgima na ndĩ mũgima ngera Ngai arogoco. Amen. Nĩguo nĩngenete nĩguo na gũkũhe kanya ũgeithie mwĩroreri wa Wega TV. Nĩguo nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri wa Wega TV hau ũrĩ mũciĩ ndũgategetũkie mĩtambo ikaro hau wĩigue maũndũ matũkũrehira maũndũ mega maũndũ mena riri mwega ona kono tũragĩcaka maũndũ maingĩ rĩ ta ikaro hau ndũgategetũkie mĩtambo ĩyo ikaro hau. Nĩ ngatho cia mwanya angĩkorwo hihi wĩna kĩũria kana hihi maoni no ũtũmĩre kũhĩtũkĩra namba itũ nĩyo kĩbũgũ 19767777 nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra kũrĩa kwa Facebook nĩ Wega TV KE ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Twitter nĩ @Wega TV. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩkĩgemaine na kũiyũkia iheo citũ iria iragĩthiĩ na mbere gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na toguo akĩigua tũkĩrĩ na ũmwe witũ John wa Boda Boda. Na rĩu John wa Boda Boda rĩ kĩndũ kĩa mbere gũkũhe kanya mũgathe wa gatatũ wa bũrũri witũ wa Kenya Mwai wa Kĩbakĩ tondũ mũthenya guo rĩgũkorwo rĩ igongona rĩake rĩa mũthia kũrĩa Nyayo agacoka akahurũkio mũthenya wa rũciũ thaya. Ũtwĩre kĩndũ kĩa mbere ũririkanaga mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ atĩa na hihi mũno makĩria harĩ sector ya Boda Boda rĩ amũteithirie nginya nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũria kĩu nĩ kĩega tondũ mahinda macio ma gabere rĩ gũtiarĩ Boda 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 ciarĩ Suzuki iria cia mbere no rĩu thĩinĩ wa sector ĩno ya Boda Boda Kĩbakĩ na tũthiĩ na njĩra ĩmwe nene mũno nĩ tondũ nĩ twĩyandĩkĩte nduthi nĩ ciokire kĩhinda kĩu gĩa Kĩbakĩ ingĩra ona thimũ gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo thimũ cioka na hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Rĩu nĩ ngenagĩra mũno tondũ niĩ haha nĩho ndĩagĩra thĩinĩ wa Boda Boda ĩno yakwa nĩyo ndĩagĩra nĩyo maũndũ makwa mothe nĩyo heagwo ũboco wa mũthenya koguo ndingĩrira kuga atĩ Kĩbakĩ ndanatwĩkĩra ũndũ mwega na wa thayũ. Nĩ ndĩracakaya mũno mwĩroreri wa Wega TV onakorwo nawe nĩũracaka hau mũciĩ nĩ gũkorwo mũndũ nĩ atwĩkire mũndũ manene mũno ona barabara kũrĩa tũgĩthiĩ kũndũ ũguo nĩ tũkenagĩra na tugakena mũno tondũ ona kũrĩa twathiaga ũkaigua nĩ ũraguo maũndũ maingĩ ũguo kurĩte no rĩu barabara cithiaga nywe no tugacokia ngatho. Nĩ ngwenda kũheana rambirambi ciakwa gwĩ bamĩrĩ ya mũgathe Mwai Kĩbakĩ kũmera tu nĩ pole na twĩ hamwe mũno nĩguo. Nĩ ngatho mũno makĩria na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya wĩini wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ na waugire ũkũgĩta John wa Boda nginya ũcani-inĩ waku nĩkĩ? Okay mwĩroreri wa Wega TV nĩ njĩtagwo Mũriũ wa Wambui na John nĩ niĩ Boda nĩyo thia nayo ĩyo yakĩrĩ na mũndũ wĩtagwo Kĩbakĩ nĩguo. Rĩu wakĩtire John wa Boda nĩ gũkorwo rĩu nĩ wambĩrĩria gũtwara Boda Boda ndambia rĩu mũndũ etenera wĩra ũrĩa arutaga nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ta rĩu wĩra ũhota gũkorwo wĩtagwo fulani wa fulani tondũ wĩra ũrĩa arutaga niĩ nĩ ngoragwo ngĩkenera wĩra ũrĩa arutaga na gũtuĩka Ngai ndigũtũra hau mĩaka yothe Ngai nĩ arũgagia mũndũ kĩrathi kĩu kĩngĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wa Boda Boda rĩ naguo mĩaka 10 na nĩkĩo nĩ nyonete umithio waguo na ngona wega atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ hau nginyĩte nĩ niĩ kondi ndeka maũndũ mangĩ ma gũkũ thĩ ĩno. Mũndũ athiaga ũkona nĩ wakinya waingĩra mĩtego-inĩ ya barabara no ũkĩra Ngai Mwathani rĩrĩa ngumaga na ngũcoka rĩ nĩ ngũcokeria ngatho. Boda Boda ĩno nĩ thiaga nayo nĩ heagwo ũboco nĩ heaga nĩyo ĩtũmaga nyine na ndĩheo inio wakwa o ũguo kahora
kuna mtu hupata mapato yake ukaona kidai gĩaku ĩni na rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ wambĩrĩirie kũina mwaka ũrĩkũ hihi so far ndina mwaka ũmwe tondũ actually ndambirie kũina mweri wa 6 na nĩkwenda gũkũra atĩrĩ mwana witũ ngĩũka kũina kana ngĩũka kwambĩrĩria sector ĩno ya wĩini rĩ mandĩ kũmuga thahabu ĩrĩa njega ngeragerio mwaki-inĩ tondũ nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno ngĩũka kwambĩrĩria kũina ndigirikana wega nĩ ndambire ngĩrũa ndwari nene mũno na hau ngĩethaga kuga ngĩrũa ndwari nene mũno ngĩtwarwo kũrĩa Kiambu thibitarĩ ngĩrigitwo kũu thibitarĩ no ndiakomire atĩ ũguo no ndekĩrwo maĩ kĩndũ ta cuba cigana ũna na kwa bahati ya Ngai rĩrĩa ndatwarirwo ũguo ndagĩtarĩ ũririe kana mũndũ aumwo na nduthi akiuga nduthi andũ nĩ meyũmagia mũno nĩguo ndathire ũguo ngĩthecwo macindano kĩ gĩothe no kwa bahati ya Ngai nĩ ndekire atĩa nĩ ndakorwo ndĩ na ũgima wakwa wa mwĩrĩ hau nĩho ndokire kuga kũina rwĩmbo rwakwa twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ mũndũ gũtunyũka kuma moko-inĩ macio gũtirĩ mũndũ gũtunyũka kuma moko-inĩ ma ndungata nĩ matũheaga ũhoro ũrĩa mwega nĩguo no tũhutĩrio hanini rĩngĩ rwĩmbo rwa twathagwo nĩ ndungata twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũtunyũkithia tume moko-inĩ macio twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũtunyũkithia tume moko-inĩ macio ĩyo nĩyo ngĩcoka ndaikaranga ngĩingĩra rũngĩ mwathani arongiririkana maũndũ mahaki mothe maku ma njino rũu nĩruo rwĩmbo rwa kerĩ hena rũu rwa gatatũ kĩhoti wa mothe na ingĩ nĩ tondũ wa finance thia rĩmwe cikaga rĩ hena ingĩ CM studio na kĩ gĩothe rĩu hau nĩho nginyĩtie rĩu tũhutĩrie rũu rwa kerĩ rĩ rwa mwathani wauga mwathani aroririkana warĩ naruo wainire nĩkĩ nũrĩa he magongona mũndũ akorwo akĩruta ona gũkorwo we wanathiĩ ukagerera maundu maritu muno ugeka ati ukahoya mahoya no ni kuri marigiririo Ngai nake ni aigua mahoya maku mothe maku majino ni acokagia undu wothe weririria Ngai nake ni akuhingagiria koguo ti undu kiri mahari Ngai mothe ni mahotekaga niguo rũrũ rũrũ waina riu after riu uma thibitarĩ ndambĩrĩirie rũrũ twathagwo nĩ ndungata ndaikaranga ngĩcoka ngĩnĩ rũu mwathani arũndĩka mahaki mothe majino rĩu nĩ gũcoka rĩu ũkĩine kĩhoti kũina ũrĩ thibitarĩ ka gũcoka wandĩke thutha rĩu wauma thutha rĩu nĩho okire ũkĩandĩka rwĩmbo kĩhoti-inĩ wakiuga nĩ wandĩkĩte nyĩmbo ingĩ nyingĩ na ici nyĩmbo ici ingĩ ũcokete ũkandĩka thutha tondũ rĩu he nyĩmbo ici ithatũ iria ũkoretwo producĩte ndona atĩ wandĩkaga nĩ ũndũ wa experience ya maũndũ marĩa wanakĩgerera hena ũndũ ũngĩ hingi ũgũtindĩkaga gũkorwo ũkĩandĩka nyĩmbo ka hihi no maũndũ marĩa ũgereire mũtũrĩre mũtũma ndĩna rũngĩ ruga hitha mathagu-inĩ maku ndĩna rũngĩ ruga rukia bendera yakwa mwathani ndĩna rũngĩ ruga tiakorwo na maitho ma mwĩrĩ koguo nĩ ũndũ ũthia tono njikarĩte ũguo matura maũndũ ma ndanakorwo ngĩgerera rĩ koguo rwĩmbo nĩ ruoka ngarwandĩka ũguo nĩguo rĩu ngũhana niĩ kana ndanakorwo nĩ tũikarĩte handũ nawe thĩ ũguo ngerorera kana he kaũndũ ũragera karitũ he kaũndũ ũragerera he maũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ through ũguo kana niĩ hakwa niĩ mwene ngakorwo ũguo ngathiĩ ũguo no Ngai akahe revelation ya ũndũ ta ũcio ta rwĩmbo nona ũguo nĩguo ngoragwo hana niĩ thĩinĩ na nĩguo nderetwo na hihi nĩ ũrĩ weciria gũkorwo mũkĩnyitanĩra na mũndũ tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ ũgĩcemanagĩtie na arata ũhoro ũkĩgĩmania na collab so far rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo thĩinĩ wa thĩinĩ he rwĩmbo rwĩtagwo hitha mathagu-inĩ makwa tuinĩte na Isaia Ndung'u no rũtirĩ na video nĩguo koguo nĩ wambĩrĩirie rĩu makinya macio Isaia mwenyewe tu peke yake na nĩngwenda kũgeithia mũndũ tagwo Cũkũra Nairobi he's my friend hau uguo nĩguo tũgĩthiĩ tũkĩnyitagĩrĩra andũ mareyũkĩrĩa thĩinĩ wa wĩini nĩguo Cũkũra wa wĩini nake mwamenyana atĩa nake nĩ mũini Cũkũra wa Nairobi nĩ mũini nĩ hau ndathiĩte studio tũgĩkorana nake uhu andũ mathiaga mamenyanĩtie ũguo nĩguo nake twathiĩ akĩnja we nĩ wĩtagwo John Wambura ngamwĩra nĩ niĩ hau nĩho andũ mathiaga ũguo ĩkĩmenyekaga ũguo na Ngai akorwo arĩ mwĩhokeku ũrĩa mũndũ mothe no mũkohi ga project mũbangĩte na Cũkũra wa nduthi so far tũbangĩte tũguo no tũgatũbangire thutha ũyũ nĩguo yes koguo rĩu no twetereire project no twetereire project nĩguo no maũndũ mathiĩ
marirũkĩtie ũguo. Rĩngĩ thĩinĩ wa wĩini waku ũrona ũgĩkinya tuge ta mĩaka 5 ĩrĩa ĩgũka ũrona wĩgũkorwo wĩ handũ ta harĩa? Ndingĩyugĩra tondũ no mũhaka wĩige Ngai mbere. Ndũĩ kũmũhe Mũrungu atĩ rũciũ rwakorwo gũkĩra ũmũthĩ na gũtirĩ ũndũ ũgario ũgakinya nĩ hoyaga Ngai mũno ngũrũ mũtũrĩre wakwa nĩ ũgathiĩ ndeithie mũndũ tondũ ndanateithio nĩ andũ arĩa angĩ tondũ niĩ ndanateithio. Wa mbere nĩ kwenda kuga na gũcokia mũndũ gwĩtwo Charming Media nĩ arũgamĩte na wĩini wakwa, ona mũndũ gwĩtwo George wa Kĩnanda nĩ marũgamĩte na nĩ thĩinĩ wa wĩini-inĩ wakwa. George wa Kĩnanda nĩ arutĩire nyĩmbo, Charo nĩ anjoire video na ngamacokeria ngatho mũno na ngauga Charo Ngai akũrathime mũno, ona mũndũ gwĩtwo Polisa Njau nĩ anyitaga itemi nake kũnyitĩrĩra tondũ he andũ manyitagĩrĩra onao nĩo morire mbeũ ya Ngai ĩyo ndĩngĩũra reke tũmũnyitĩrĩre. Ĩni na ũngiuga rĩngĩ wagweta Charo ngwĩciria ko akĩrĩ producer. Charo nĩ producer wa media wa na andũ nĩ mathiaga na angĩ makaherio nĩ ma producer rĩngĩ tukona hihi matinakorwo makĩgera makinya marĩa mabatiĩ. Hihi ũngĩaria atĩa ũhoro wĩgiĩ na ma producer gũkorwo makĩhĩngĩca aini? Rĩu kwa mbere rĩ producer andũ nĩ tofauti mũno. Andũ tofauti mũno na nĩ njugaga nginya mũko nĩugaga atĩrĩ kĩha kĩa ngũha nĩkĩ nĩ gũtũ. Na wathiĩ producer makona ngoro ya mũndũ matarĩ na ngoro ya kũhenania tondũ nĩ ũthiĩ ũkamũhe mathĩna maku akwĩra wĩna mbia cigana ũtariĩ atĩa akwĩra ũkajikĩria mbia cigana ũna na ũke mũthenya mũna akũhe gĩathĩ kĩa mũthenya ũrĩa gũthiĩ gũthiĩ gũshuti rwĩmbo kana kũrekondi rwĩmbo. Niĩ hakwa ndona acio twĩ nao ndona mũndũ mũru niĩ ndona mũndũ mũru tondũ othe niĩ hakwa nĩ ega no kwĩna mũndũ igua propaganda kũu amwe na kũu tũrathiĩ studio na tũrekwo na tũrathiĩ studio na no ndiraigua thĩinĩ wa Charo na mũndũ ũcio gwĩtwo wa Kĩnanda ndaigua Charo mũndũ mwega mũno na nĩ ateithĩtie mbeũ njĩthĩ mũno. Na rĩngĩ mũndũ akĩina rĩ he mũndũ ũrĩa mũgucagĩrĩria ta niĩ ngĩenda gũtuĩka mwandĩki wa mohoro, he mũndũ ũrĩa ndaroraga ngona no nyende gũkinyũkĩria makinya ma he andũ arĩa wonaga ona ũtambĩrĩirie kũina rĩngĩ ona rĩngĩ ũtakoretwo ũkĩrĩ na accident ũkauga niĩ he andũ ndoraga no twĩre nĩkĩ gĩtũmi gĩatũmaga makũgucĩrĩria harĩ wĩini-inĩ? Niĩ mũndũ wangenagia mũno mũndũ gwĩtwo Isaia Ndung'u he andũ mainaga kanyakanya Mũrungu mbona rwendete mũno na ndathia he ndarutaga wĩra mbucĩrĩ-inĩ ndathia ngaigua rwĩmbo he kada tũruta na wetagwo Mũkũrinũ Isaia onake etagwo Isaia Ndung'u Mũkũrinũ onake ndathia rĩmwe ngaigua yes mũndũ nĩ ekĩra nyĩmbo njega cikangucĩrĩria akanjũria nĩkĩ kĩratũma ũcoke rwĩmbo rũu nĩ tondũ hena message na hena ũndũ ndĩraigua thĩinĩ wakwa ndĩraiguithĩka ndĩ na ũndũ thĩinĩ wakwa koguo hau nĩho Isaia Ndung'u ndĩraigua akĩina akangucĩrĩria hau nĩguo ndambia kuigua yes ona no nyine ĩni na nĩ hega mũno makĩria na no agĩtugatĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria na thĩinĩ wa thabarĩ ya wĩini ũgũkorwo ũkĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno makĩria ona tuĩka rĩngĩ ndũgĩtacũkangĩtie makinya macio maingĩ tondũ no kĩambĩrĩria no hihi no tũgwetere mathĩna mamwe ma marĩa ũcemanĩtie thĩinĩ wa wĩini waku nginya ihinda rĩrĩ na hihi ũgĩkorwo mũndũ rĩngĩ mũini wĩ harĩa nja rĩ mũndũ ũreciria nĩ kũhũthũ nake ũkũmwĩra atĩa wĩgĩmainie na mathĩna marĩa me wĩini-inĩ? Niĩ ũrĩa kwenda gũkwĩra mwana witũ nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai mothe nĩ mahotekekaga. Wa mbere we nĩ wambe wĩĩtĩkie na wĩmenye na wĩtaũkwo we wĩyo tia kwenda kũmenya mũndũ fulani arauga atĩa tia kwenda ng'ani arauga atĩa we mwenyewe ta wĩtambũre ndũkende kuuga atĩ ng'ani nĩainaga atĩ we uga atĩ wambe kũthiĩ na mũndũ ũrĩa hiti aca we mwenyewe ambe wĩtambũre na uge ti no ũhote no ũhote niĩ mwene kuuga atĩ ndũngĩhota na gũthiĩ kuuga na kuuga ca ambe wĩtambũre nake Ngai nĩonaga mũndũ ena ujasiri na ena ũmĩrĩru mũno Ngai agakũhe ũgĩ na agakũhe ũmĩrĩru wa mũtũrĩre waku. Ĩni nĩ ihinda rĩa ũteti na aini tũrona magĩthiĩ mĩahu ĩtiganĩte ũyũ akainĩra ng'ania ũyũ akainĩra ng'ania na to aini mwena ũrĩa ũngĩ wa kũina nyĩmbo cia mũthũngũtho ona aini a gospel ũtwĩre kana wĩ ta mũini wa gospel nĩ wega gũkorwo mũndũ akĩina na angĩkorwo ti wega rĩ gĩtũmi nĩkĩ? Niĩ hakwa niĩ ndingĩinĩra mũteti gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ atĩ andũ arani baidi ona ũndũ ũmwe wa mbere mũndũ ũyũ ona ũngĩthiĩ ũmwĩre na kũu niĩ ndingĩona handũ hena handũ ũragocithia Ngai ndionaga niĩ ona hanini tondũ andũ aya monaga tũtarĩ kĩndũ harĩ wanyita
no rĩu ona ũngĩthiĩ wĩra mũndũ ta rĩu ũthiaga magathi makaheana igana ũguo no ũngĩthiĩ wĩra mũndũ ũcio akũnengere narĩ kĩndũ ũguo wewe wĩna ũteithio akwĩraga ndaikaire rĩu rĩ ũkarigwo atĩ ona mbia cia maneanaga ũguo rĩ marutaga akiuga ndaikaire niĩ hakwa ona makĩneana igana rĩu maneanaga niĩ ndingĩoya wanyita tondũ wa mbere mũndũ ũyũ rĩ nĩathiĩ nĩakũnengere igana rĩu rũciũ ndũgakorwo na kĩndũ koguo mũndũ nĩabatie gwĩciria kerĩ ũkamenya wathi mwari na mũteti ta ũcio rĩ ũgathi mũkarĩra gĩũthi gĩaku ukamwira niĩ tauni ũkũhe igana rĩrĩ ti kũndeithia ũmũthĩ no kĩrĩa ndakwĩra ũndeithie nakĩo nĩ kũndeithia gabere koguo nĩguo nĩ ngoro hana na rehana mũini ũrambĩrĩria harĩa thĩ ararigwo kũrora nakũ andĩkĩte rwĩmbo ta ũrĩa watwĩra wandĩkire rwĩmbo rwa mbere twathagwo nĩ ndungata ararigwo kũrora nakũ mũndũ ũyũ nĩguo ndagate mwĩhoko rĩ hihi egũgĩtacũkia makinya marĩkũ ũndũ wa mbere rĩ ona hekanda best yakwa ĩranjũria igua nĩrambia kũina rĩ ambia kũnjĩra aranjaria mũno aroka nginya gwakwa anjũria John ingĩambĩrĩria kũ ndĩramwĩra gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na gũtirĩ ũndũ kĩrema harĩ Ngai mothe nĩmahotekekaga nĩ tondũ wa mbere ona mandĩko mũgatĩ thĩinĩ wa Isaia 43 verse number 18 iganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku marĩa maroka nĩ marĩa mega mũndũ ũrambia thĩinĩ wake na ũrambĩrĩria harĩa thĩ rĩ ũrĩa ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũnagia maũndũ wa mbere nĩ ũndũ ũyũ tiga kũmaka mbia icio ũracĩba kĩndũ kĩnini kana kĩnene rĩ niĩ ndiũnũhaga mũndũ no ũkethie kwa ndathire kũrekodera rwĩmbo rwakwa rĩ wĩna ciringi tebirie wĩna cio ũguo rĩ niĩ no thiĩ na nguongerera kĩrĩa ndĩ nakĩo nani hakwa ndĩhinyĩrĩirie hakwa thiĩ ngũtware nginya handũ harĩkũ harĩ nayo ũhote umene nĩ wakinyũkia ikinya rĩngĩ na ngakenera Ngai nĩkĩo ngwenda gũkwĩra atĩrĩ mwana witũ atĩ no nyende Ngai nake andathime thiĩ harĩa igũrũ nani nĩguo hote gũteithia nginya aini taya mareyũkĩrĩria tondũ nĩ ingĩ ti ũmwe andũ mandĩkĩte nginya mabuku na nĩmagĩte ũteithio wake harĩa mangĩthiĩ nĩ tondũ wake mũndũ ndarĩ na ũhoti ndangĩkorwo na atĩa ena family ena nĩarĩha nyũmba nĩareka atĩa no ũkona mũndũ ta ũyũ rĩ ena kanyamũ kanini okaenda kwa no ũndũ arĩ handũ hana niĩ ndingĩkũndũha no gũkũnyita guoko twa naĩ ndanyitĩrwo guoko wanyita ũnyite guoko ta ndanyitĩrwo guoko thiĩ nayo ũrekodi rwĩmbo rwaku na make sure nginya nĩwathiĩ na woya nginya video gaku tondũ nĩ ngũthiĩ na njeri na arata akwa ndĩmere mũrata ũyũ wakwa ahagerera maũndũ no nginya make sure nĩwathiĩ na mbere nginya hau niĩ nginyĩte rĩu twĩre atĩrĩrĩ nĩgwekire maũndũ maingĩ mũno makĩria ma kũrĩha ateti kana ma kũrĩha aini wa mbere arĩ indo ciĩtagwo skiza no twĩre ũrĩa cithiaga na mbere kana we nĩũkoretwo ũgĩ-subscribe harĩ indo ta icio wambĩrĩirie gwĩbanga na maũndũ ta niĩ thaa ici ndirĩ na skiza nĩguo ndeciria gũthiĩ gwĩkĩra nyĩmbo ciakwa skiza no nyĩmbo ciakwa so far ci YouTube John wa Boda ci YouTube nĩngũthiĩ njĩkĩre nyamũ ciakwa skiza nĩguo hote ũrĩa ingĩhota gwĩka atĩa kwendia rwĩmbo rũu gũteithio nĩguo hote nyĩmbo ciakwa nginya YouTube hote kũndĩha skiza nayo hote kũndĩha kĩndũ kĩnini nĩguo ndagwĩkĩrĩra oka skiza gakwa gakaigua John wa Boda hau ũguo rĩ kaigua kaciringi gaku gagoka hako na ngakagũra kamũtu mwana witũ ndigakiumia ũguo nĩ hega mũno makĩria ũngĩhanania atĩa wĩini wa tene mahũthagĩra rĩ kaseti na angĩ makĩrĩ na indo cietagwo VCD cigĩũka DVD cigĩũka ciũkĩte ũguo na igĩthira rĩu gĩũka YouTube ona ndaigua kwĩna TV digital na TV ingĩ anga ciragĩtwo smart TV na maũndũ ta macio ũtwĩre atĩrĩrĩ ũgwĩciria wĩini ũcenjetie atĩa rĩu nĩ gũka wĩini wa YouTube nĩgũka wĩini wa ona no wĩkĩre rwĩmbo Facebook na maũndũ ta macio nĩ gũkũria ũrakũria wĩini kana nĩ kũũnina ũraũnina thaa ici rĩ nĩ mũndũ kũrerwo maũndũ nĩ digital na ũndũ ũngĩkorwo wĩna gĩ-TV kĩrĩa gĩtagwo kĩngirĩti woro rĩ ũkĩocere tarĩu njuke njere gwaku wĩna gĩ-TV kĩrĩa gĩtagwo kĩngirĩti woro rĩ kĩa red na black no nyere mũndũ ũmwe thutha bro tondũ wa rĩrĩ maũndũ mbũgate aya maũndũ kota maũndũ marathi magĩkaga atĩ no rĩu mũndũ etho harĩa arekinyĩra wanyita ona mũkutuga ndĩ akagota ya wakinĩ nĩ tondũ wa mbere ingĩegereka na ũrĩa ũreka
Ai mwana witũ au ndingĩenda hane hega thaa ici hana atĩrĩrĩ maũndũ kũingĩrĩte YouTube hena maũndũ metagwo Twitter rĩu hena TikTok na face yothe icio nĩcio ndigua cikĩendia andũ tene andũ nĩ marutaga kĩndũ gĩtagwo waruta album ĩmwe no thaa ici wĩna rwĩmbo rũmwe rũgaikio nginya kĩ rũkahiti wanyita koguo gũtirĩ no wandĩva nginya kaũndũ gaku kahiti bata tu nĩ ũkorwo na beba ya Ngai na Ngai akorwo hakete rũrĩmĩ rwaku maguta ũndũ wa mbere nĩ njĩra Ngai na akĩandongoria ngĩthikĩrĩria nginya rwĩmbo rwakwa nĩ tondũ wake ingĩthiĩ ndĩtongoretie kana thiĩ na ũmwĩrĩ Ngai nake nĩ onaga ũũ mũndũ rĩ ona mũndũ ta macio rĩu bata nĩ ũkorwo nawe wĩ mũndũ mũhoyo ũkahoya Ngai agũtongoria agakorwo aingĩrĩte thĩinĩ waku ũkaruta kĩndũ gĩgũteithia mũndũ ũrĩa athikĩrĩria ciugo akaigua nĩ cia mũrathimo nake haha mwana witũ nĩ hana atĩrĩrĩ thĩinĩ wa YouTube ta ĩno rĩ no mwaka ũkorwo wĩna subscriber 1000 nĩguo mahote gũkũrĩha na viewers mũno nĩ viewers na makarwa nginya nĩ taima ĩyo no mwaka makorwo marorage nĩguo mambĩrĩria gũkũrĩha oĩkorwo nĩ ũkiuka nĩ kũrĩhwo rĩ no mwaka ũkorwo monetize nginya YouTube yaku maruta macio rĩu no ndikinyĩte hau no ndĩreke ndĩrahoya mwĩroreri wa Wega TV hau rĩ thiĩ harĩa YouTube search John wa Boda view nyĩmbo ciakwa subscribe nĩguo naniĩ ngĩona kanyamũ mwana witũ nĩ hau mwĩroreri wakwa hau rĩ na ugire Boda yaku mere wega nĩguo matikahĩngĩce matikandĩke Boda makĩre kahĩci harĩ John wa Boda nĩ John kĩrĩa kĩandĩkagwo wa Boda nĩ BODAH mũico ĩyo nĩyo ĩtagwo John wa Boda official hau ũguo wathi wa subscribe nĩguo ngenete uteithio waku nĩguo cio hau mwĩroreri wakwa nĩ ndikakwĩra ũndũ ũngĩ ũkora twethi harĩa YouTube search John wa Boda subscribe like no share Ngai nake agũkũrathime nginya harĩa rĩ na rĩu rĩ tareke tũhutie hanini wĩgĩciĩgemaine na wĩini na ngumo tondũ rĩu wĩini ũkaga na ngumo no ũka na responsibility ingĩ ũtũire kuma rĩrĩa wambĩtie kũina rĩ tondũ rĩu ũgũkĩmenyeka na nĩ ũkĩmenyekangĩte na makinya no maingĩ ũkorwo itacukia ũtũire atĩrĩrĩ hihi kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina rĩ ngumo ĩno ĩcenjetie atĩa mũtũrĩre waku niĩ hakwa nĩrona ũgarũrũku tondũ andũ aingĩ matiũĩkaga nĩ nyinaga moe nĩ nyinaga thĩinĩ kĩgoco nĩ nyinaga kĩgoco mũno no ndĩrathiĩ ũguo nĩguo ndangĩhota kuga no mwaka rekondi rwĩmbo rwakwa na nĩguo icio rĩu thaa ici nĩguo ndĩrona ndĩretwo nginya kũndũ ta makurusĩidi kũu guothe kwana nĩ maranjĩta na ngĩra nginya na kĩgatho tondũ niĩ tirie nĩ Ngai na Ngai aka intervene na akonekana koguo ũguo nĩguo ndĩrathiĩ ngona hena ũgarũrũku niĩ hakwa ndĩrona ũgarũrũku ndĩrona Ngai nake nĩ ahithagia mũndũ gĩtĩo makarĩanĩra na thamaki tondũ Ngai nĩ arutaga mũndũ harĩa thĩ akamwambararia na nĩroraga thome wa andũ wakĩa akona ithuĩ tũreirwo kũrĩa mũndũ kũrũgũnda kũrĩa Boika mĩtĩ na mathĩna maingĩ mũno mamiakandĩra na mũhari tũgathoma na mathĩna tũgakũra na mathĩna hau niĩ ndikinyĩte hau nĩ tondũ wakwa nginyĩte haha nĩ tondũ wa Ngai wanyita bara nyingĩ tukona nginya kũrĩa mwena wa Boika mĩtĩ mami agatũrana na mũhari ũguo agatua kahũguo njigĩ tũharĩa kĩhoi-inĩ no hau nginyĩte niĩ ndingĩtengũra mami nĩ harĩa nginyĩtie hakwa nĩ njiguaga ngirĩkĩte mũno tondũ nĩ njĩraga Ngai mothe mũthenya ũrĩa ũkandirikana nĩ ngera na niĩ njĩke kĩũndũ andũ maconoke na nĩ kũrĩ aini tuonaga rĩrĩ mũno makĩria rĩngĩ aini atumia na arũme amwe rĩngĩ mambagĩrĩria na roho magacoka magakinya handũ makariganĩrwo thaa ici ambĩtie arikĩrĩte mũno thĩinĩ wa kiugo akambĩrĩria na nyĩmbo na rĩngĩ cia gospel na kĩna ndirauga nyĩmbo cia mũthũngũtho nĩ njĩrĩ tondũ nacio nĩ njega na nĩ cigĩtũtaraga no ũkona mũndũ oka agatete ikinya hihi ngumo ĩno nĩ kũrĩ ĩrĩaga mũndũ ta njohi ũkeriganĩrwo na ũkariganĩrwo rĩngĩ makinya ta macio umĩte Boika mĩtĩ na hihi mũndũ eta mũini rĩ kana ona mũmemerekia kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe abatiĩ gũgĩtacukia makinya marĩkũ nĩgetha ũtigĩrĩre ngumo ĩno wĩnayo rĩ ndĩgũkũrĩa atĩ wĩriganĩrwo we wĩ wa mbere wandauga no mũhaka ũkorwo wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo wetaũkwo na wemenya na Ngai akorwo thĩinĩ waku na ndũgatahwo nĩ raha cia thĩ cia gũkũ thĩ ĩno Ngai nake gũgũtongoria nginya ndagĩka ya mũthia
tondu ona aingi itu maui aini enzangu niona nginya mundu ari hiti muno gacoka gathi haria thi magatahwo ni ndawa cia kulevya magatahwo ni njohi wiye wako na rikoro mamenya kwi Ngai ugaruraga maundu macokererie ndu uria wakiambiriria meke atia mathii guo menyihitie na Ngai nake amacokerie wendo uria wakiambiriria uria mari naguo ririo mari naguo Ngai amacokererie oguo mahanaga ni tondu wake thaici ri ningi aingi mari hiti muno ukikaigwa mwini ucio ni athire ki tondu ni agire nginya mundu wa kumanyita guoko na ari munene tondu ni ndingida kwirwo kuona mundu wakiura ni ngionaga hako ni ngihota kumwariria nona na kuna na mwini uru atiriri mbeu ya Ngai ndiuraga ande cinagwo niki ni riwa koguo uguo niguo njira mundu atiriri wihoke mwathani tu Ngai nake agutongoria mundu maku mothe gutiri undu kirima hari Ngai mothe ni mahotekekaga no wona waturia maru maku kuhotera na iguru Ngai nake ageka undu mweru Ngai nake aka interview undu wothe ungimuthaitha Ngai nake ni agucokagiria niguo na riu ri reke tuhutie cigimaine na boda boda tondu we uragikuruhania na ritwa boda boda wa mbere unjire atiriri andu boda boda ni makoo makikuruhania na maundu moru muno makiria na we ndona ugire ati onoko ni TV-ini ri ukuikara na matonyo ma boda boda na ongerera nginya ngofia kuonania ati we nduraconoka na wira uyu utwire gitumi gya gukorwo wina confidence na andu boda boda ri ona gutuika na makuruhanagio na maundu maingi ma gukiagira atumia gitio na maundu ta macio ntuonire giko nginya kiria giakire kuria utwire niki wa mbere ri thini wa sector ya boda boda ni kuri andu makoo magikuruhana na andu na boda boda matari ya boda boda ni tondu ni hindi ya tene ri ndakorwo na miaka 10 na nduthi na ningenagira wira wakwa ndindona wira muru ndindona wi muru hakwa na ngona wira ni ukorwo wina manufaa hari ni hakwa thini wa muturira wakwa gitumi ni giki thini wa boda boda ri no mukorwo wikinyite na murugamo waku no twitwo ni ndathie ki ndathie gwetha mbia ni ndiuga ndathie wira ndauga ndathie ndiuga ndathie wira ndauga ndathie gwika atia gwetha mbia tondu mundu we uthia wira ni mundu wandikitwo ni thirikari ni andikitwo ni thirikari mundu wandikitwo ni thirikari ona holiday no arihagwo ona kiumia no arihagwo ni njage guthie wira no kuriha gutire ni nyume thie gethe uboco wa muthenya niguo nyone giako tondu itangithie ndingiria tondu wake tondu ucio ni ndiyandikite wira ucio wako ni ndiyandikite ingiuga ni nguru guthuku taru to muthi githithio ndirio ria no ndirire to no ndiringira hwaini kana mathenya maria nguingira thukume kiria giakwa na nyone kiria giakwa tondu ndigutunya mundu ona ingiona ciringi 50 yakwa ndigatunya mundu ingiona ciringi 200 ndimo makwa wanyita thio ni uthio wakora ugakua nginya refi ugakua nginya andu angi tau wa mbere tutugeragira mundu marito muno hindi mwe tene tandito wa bure ndakuire madamu fulani ngiguhe karugano madamu ucio ni aguthite kanyamu gake ni anyuite njohi tuge ni njohi anyuite madamu ucio ndari nani yakunde ndenda kundiha no ni athie eka maundu matari mega hau makindakaria muno no ko bahati njega wari utuko hari na soja mari iguru madamu ucio uri ekire kinya kire yo gitagenirie hakwa nie tondu augire bwa kiuga ndenda kumunyita kia hinya no nie thiine wa ngoro yakwa na ndiumire hau nie ndiumaga hau nie bata haki yakwa ni ukunengera tondu ni ndore tukurihaniti ni ukundi ikuma hau tauri gutunya thia gutunya ni undihe mbia ciakwa niguo soja sombira hau iguru makimwira uri ha mundu wa boda boda ni umenyerete gwika mitugo yo murihe undu kumwika uguo aingerie nyumba akirutira magana maigana tondu handa mutwate ni ha magana meri ni hani ngicoka koguo nitugera maundu maingi muno ugakua nginya murebi ni yagwanire kona maundu mangiru mundu ta macio ugakuithio mirigo itari miega no ni uthia ukaira uthia kinya ukanyita customer uguo kamwira kuhano no mukaraniria yani ndugatware nginya customer cia kuma stress maria warutana kou maku maria wina ma depression maku ndukamutwarira na kou matuko maria mundu akona mo to no uthi hi customer kwire kiundu uguo no wamuhiukia kiundu taro hi uguo no kindu kiembe ndakwira ndakuona muka mundu akorwo ekinyite na arugamite murugamo wake
na nini ngenagira Jeria haria kirigitiria Kiambu ni magenagia mutandao ucio ni mari discipline ni mari discipline ugo turugamaga nao ni mari discipline na thini wa Kiambu ugo ni mari discipline tando tungithio weigwo ni weka kakene ni okire kiundu tukona virus ko tukona cio Yedu tadu niyo ndagukuga githu kuona rukumenya uthio ukumenya uthio no ndunjuire to okuko kanthini wa stage itu urie chairman no tugwite urie niki kurathie na mbere kuhana no tutariirie tukwire no ragwikirie uguo no mumenye akwira uwe no ndimumenye uthio tugakugucia ka office tuli ka office handu tukona ko hau uguo tugakugucia hau ndio kwa gucera ko thio rioka tugakuria ni uyu ni uyu ni uyu ni uyu tukaruta failo yake ru hau twakwira tigire namba yaku ya thimu akahuriro nake thimu agoka tukamwira una ni urekirio na ira tugacoka tugakuhurira thimu ru ni gukuhota kwira gutwira uria kurathio nawe ru hau na hau ni gutuhota kumwira ni uraire mundu nufati ukoro kiria nyamu tukacoka tukamurugamia thini wa iri wairima tukamuhe discipline nake agathi gweka atia agathi gukira ruga na hau kidogo okena discipline thini wa irima ringi ni ka tukamuigata complete ria gagithi tutingirira andu mena mitugo miuru ko niguo tuko tuhana ithuĩ niguo na ihinda rĩrĩ ũtetire no ndaigua andũ a boda boda na marahũthĩrwo ũru nĩ ateti angĩ makarĩhwo angĩ gũikia mahiga angĩ kugĩrĩria na hiyo ũngĩ matara na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha matige kũhũthĩrwo ũru tondũ ta ũrĩa ũgwetire nĩ atĩrĩ mekũheo kĩndũ thaa ici no thaa icio ingĩ matirĩ nakĩ wa mbere rĩ nikio kutorerwo ginya thini kwa na githigithigi muno kia andu a boda boda kurero kurekiro crackdown marero omuru wothe wa boda boda akorwo hana no thaisi reke ngoro undu umwe muteti ona angioka thini wa irima nikio kuri andu makona sako tauni kuda kuhea muhia na irima ritu ria hau kirigiti muteti ona mundu wothe angioka oke hau irima-ini augatera gutuhuthira u tahe mundu okira u akiuga tukumuhe mundu 300 mutumuki tukijina ho uguo twiki atia tucoke twamurie kiugo kimwe wabatara nduthi ukairima-ini tukuhe watho wa nduthi akorwo tukufuata tukatukuhe escort nduthi haria wikire nduthi maguta nona wikire nduthi maguta ko ni itangi ukoihura ihuri itangi haya twabaneri nayo kuma ndagika iyo tuthie kuria turathie ucoke uturihe twathi na discipline ria njega twathi na marere yagereire tuguthie tumwe ko ni escort araheo escort we mwenyewe aheo escort ria yagereire onake okone gutwara atongoreti ni nduthi icio athi haria mekurigiriria hau kana haria mekurikiriria amarihe mbia ciao andu acio megucoka macoke uguo haria mauma irima-ini wanyita ona andu acio mangithie morio nduthi ciuma cia kirigiti tondu tuthie tutithiaga tuguo Mungu aiko ni irima ria tu ni irima ritu aiko ni irima ri urege ni irima riu ringi niguo gutikae mundu umwe uma hau na tu irima ritu eke kiundu gitari kiega tondu koragwo kiamia kimwe cikaga atia kiamia ciothe nona koguo uguo niguo wathie nginya bururi wothe ukigagaya nona ukigagaya no ukigagaya pio tukiambe ukirigwo tukurwa nako no Ngai ni mwega matutiahutire tutiahutire tutionire maundu matari mega taru na kwa andu thini manyitirwo makigeria maundu maritu muno angi matekaga uru manyitirwo wene wanyito ndwikaga uru nduri weka undu muru no nduri weka mundu uru na wanyito no wohwo thini wetio 50 cia thaici gioka gwite ciringi 500 no unengere no unengere na wakijitia 100 wakijitia 5,000 ngurutako riu hu no tukoragwo tuhana uguo mundu waika we mundu ndi mundu tusahanire nake Ngai akorwo ari o Ngai riu ri tondu ni unjirire uko ukirumirira muno makiria kindu gigwitwo experience iria ukigereire na maundu ta macio ni ukigereire maundu maingi thiini wa nduthi ndikika hena rwimbo uri wathondeka ni undu wa maundu maria wonete nduthi-ini kana he rwimbo hi utanyite ukorwo ugithondeka na hiyo tuhutirie no ko ringi ndukirekondete utuhutirie ciugo imwe cia iria ukoretwo wandikite na wandikite niki hena rwimbo rungi
ndenda guthie ndukuru thie through rĩu gatiga korwa na maitho ma mwĩrĩ nĩ harĩ ũrĩa ũndũraga na maitho ma roho tondũ niĩ no ngĩndora na maitho ma mwĩrĩ we wĩta mũndũ tani ndũngĩnibaindio na hanini tondũ we wĩ mũndũ ndĩ mũndũ wanyita koguo ndigwĩciria ona ũngĩnjĩra kĩũndũ no gĩkũngua nĩ tondũ ũkĩrĩ mũndũ na ndĩ mũndũ angĩkorwo wĩ Ngai hau nĩ ũndũ ũngĩ kana ũkorwo mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai hau nĩ ũndũ koguo wĩta mũndũ nguo ũrĩa kwagĩrĩire na ngũhe nguo ũrĩa kwagĩrĩire tũhote kũhũthania mĩrigo ĩno nake Ngai agatiga arĩa Ngai maũndũ magathiĩ manyorokete wega nĩguo rĩu ndakwĩra rauga tiga kũrora na maitho ma mwĩrĩ tondũ andũ aingĩ nĩ manyararaga andũ mũno tondũ wa wĩra nginya mararuta rĩu atĩ niĩ no ngĩũka uge atĩ nĩ gatũthi ndĩroya ĩhĩ tiga tuthi nĩ nduthi ũũ wagĩkiuga nĩ nduthi tiga nĩ gatũthi-inĩ ta imagine ũndũ atĩ ndĩgakari-inĩ gaka kamũndũ ka nduthi kamũndũ ka nduthi wageta ũguo nĩkĩ nĩ mũndũ wa nduthi tawe wamwĩta kamũndũ ka nduthi tondũ atĩ ena gatuthi agatuthi kau rĩ nĩ kega tondũ nĩ kahea nĩ nduthi ĩyo nĩ njega tondũ nĩ hea mũndũ kĩndũ gĩake ndĩmenyaga mũndũ ũcio ona tiga mũndũ wona mũndũ wa makara atĩ hana cukura mũndũ ũcio no agwĩkĩre nyũmba hau ũmake tondũ wake ageria through experience na nĩ arĩmenya na nĩ arĩtaũkwo ũguo nĩguo tũkorwo tũhana ndũkananyarare mũndũ ndũkanamerere karagita hunyu koguo maũndũ mathiaga ũguo nĩ ũracira wega mũno gwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magĩcagũra mũnene wa Irimari nawe magagũikia mbere niĩ ngoragwo ndĩrĩ ũmwe wao tondũ niĩ ndĩ mũndũ ndĩtagwo ndĩ discipline master ĩni koguo nĩ harĩ maũndũ tũbuataga maũndũ ũguo na maũndũ maingĩ ĩni rĩu gũtwĩra rĩrĩ tondũ we no wĩna taranda na ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mena taranda thĩinĩ wa nduthi na no igwe wa realize after wagerera mũtino rĩ hihi rĩ nĩguo tũgitĩre na tũteithie mwanake rĩngĩ ũraingĩra nduthi-inĩ rĩngĩ aingĩra nduthi-inĩ tondũ nĩaga option tondũ rĩu kwaria ma nĩ ũkoraga rĩngĩ niĩ ndoka ndawetha wĩra ta wa ũmemerekia ndaga no tondũ nĩngĩ gũtwara nduthi ũrĩa ũgathiĩ reke nyingĩre thĩinĩ wa nduthi ĩno nyambe ngĩruta ngĩetereire no rĩngĩ ũgakora mwanake aingĩrire kũu akĩriganĩrwo nginya nĩ taranda ĩrĩa arĩ nayo na ũgakora rĩu ingĩ ndanakorwo na kũguũkĩrwo gũkorwo akĩmenya kana ũtaũku wa kũmenya atĩ nĩ ihinda rĩu rĩa kũrera taranda yaku ũtwĩre atĩrĩrĩ mwanake ũyũ waingĩra thĩinĩ wa nduthi nĩ na taranda ya ũmemerekia ena taranda ya wĩini ena taranda ingĩ ngũrani nyingĩ mũno makĩria rĩngĩ ya gũthondeka ona tũpoemu na kĩrĩ ekwĩmenya atĩa atige gũkorwo rĩngĩ egũte mahinda maingĩ thĩinĩ rĩngĩ wa gũtwarithia nduthi na gũtwarithia nduthi nĩ kwega no ndagakorwo ningĩ agĩikara harĩa mũno ariganĩrwo rĩngĩ nĩ mwĩto wake ona rĩu mwĩto waku nĩ zuria nĩ kũina na no ikarire kahinda karaihu mũno ũngĩgoka rĩu kũrealize na Ngai no ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩkĩragwo nĩ rĩega no tũkũhota gũteithĩrĩria atĩa mũndũ ũyũ waingĩra thĩinĩ wa bodaboda akorwo akĩrũgama wa mbere nĩ kwaringana mũndũ ũhana atĩa na ũraingĩra hau nĩ atĩa na ũrĩa kũhana wa mbere no ingĩ tarũ hena andũ aingĩ nĩ marega nginya thukuru makaingĩra thĩinĩ wa bodaboda ndũgĩkorwo ũkĩrega thukuru bodaboda uga atĩ nĩ wĩra ũragĩte wanyita warega thukuru wa bodaboda ndũrĩ license ndũrĩ mathaita ma wĩra na nĩ tuona nginya mĩtugo teno ĩrahanĩka wanyita na mĩtugo mĩingĩ ĩrahanĩka tondũ mũndũ nĩ ya nduthi nyoka ateng'era nduthi wathiĩ skundi ĩmwe ũguo nĩ wamenya gũtwara nduthi ahatuka ũguo nĩ watuka kĩgonyi rĩu we nĩwe kuga wanyita koguo wa mbere nĩ nyendaga kwĩra mũndũ tondũ ndĩrauga na ndĩrauga wega na ngacokera nĩ mũhaka ũkorwo wĩmenye na wĩtaũkĩtwo na wĩkũrane we wĩyo na wĩtambũre we wĩyo tarĩu wa mbere nginya acio othe marokaga thĩinĩ wa bodaboda thaici hena mawaki hena mũndũ ingĩ kwĩra etagwo Cege wa Mũcũi we nĩ waki na thia na nduthi na kũgera Cleans of Kiambu thaici nĩ rũya koguo mũndũ wakorwo atĩrĩrĩ mũtumũ akomagĩra matũ tarĩu ndũgĩũka wĩna kĩũndũ ũguo uge atĩrĩrĩ ngomere kĩũndũ kĩngĩ ndĩna kĩo no rĩu rĩ mũndũ arakuona ũguo kana ũtarĩ kĩndũ harĩ no thĩinĩ waku mentality ciaku ũramenya ũrafocus maũndũ maingĩ mũno tondũ ndũngĩthiĩ nduthi-inĩ wĩcirĩtie ndathiĩ tu nduthi-inĩ ũguo hena ũndũ mũndũ eciragia Ngai nĩ akoragĩria kaũndũ fulani tondũ ngũtũra hau wanyita hau nĩho mũndũ athiaga ũguo kona opportunity nĩ wetwo kũna hau nĩho mũndũ athiĩ nake amenyekete tondũ wa mbere nĩ wathiĩ ũguo wĩtawe ũguo ũrũgamĩte wĩikarĩte ũguo stage wakua customer
hi customer ri nyakarete through experience iria taruwe wanathomera kaundu fulani kana wakuwa ta mwito uguo da uguo nyinaga aya akuhe story ndanagerera ngona uguo ngatu uguo ona na maumete nduthi-ini mathia tukutuku-ini uria uthiete tukutuku-ini ngari-ini kogo mundu ni kirathi mundu arugagio uguo ndungi tano mwaria makondu kundukire mumete nduthi-ini ndereba uyo thia na ngari mumete ngari nduthi-ini ici aya mundu uthiete rori-ini umete nduthi-ini ici no wanyita kiugo giakwa mundu wona ena gipurado umete nduthi-ini icio wanyita koguo ni kuona nginya hena mundu ungiuka ndanyaraga mundu wa nduthi nego step nego kinya bureki era mundu wa nduthi hetoka wanyita akona anado nduthi me nguthi tamoragia hutio hanini uguo ni ubururuke njiguona he ange macogothaga onde gwita twarerie citu makiria turiharia leo ndega citu ri guthia irathira na ndenda ndiguhe kanya ni ukunjira rwimbo ruria tukurikia naruo no mbere ri wambe wire mwirori egukuona ku Facebook, YouTube, namba ya thimu kundu guothe agiko ngigukinyira hihi mwirori wakwa wa Wega TV ni wega na wigua direct ni njaga uria twakorwo nayo ni twatiriha ni ngwenda uthie thiini wa YouTube yakwa usearch John Wambũnda, Facebook uthie John Wambũnda, John etagwo Facebook etaga John Honk, uthie kuri uguo search kuguo ni ukugura nyamu mitandao-ini kuu ni ukugura kuguo mwirori wakwa no wigua ndina kaundu ndiragika onawe hau ni ndirenda uteithio wanyu na ringi hote guthie kuruta nginya tunyimbo tungi na ungenda kunyona kana kunyita kana gutuma uteithio waku thiini wa sector yako ya nyimbo kana thiini uguo kana kindu-ini wakwa no uthie kiria handu hari M-Pesa ndata yaku na uteithie ha utume uteithio waku hari ni 0759 832 616 no uhure ngi iria ngorwo nayo kuria ta takiria WhatsApp 0711 518 418 no iria ungituma uteithio waku ni tondu wa sector ino yakwa ya weini ni 0759 832 616 no uteithio waku mwirori wakwa ni ukungenia no nyende tu onawe wone ndi hari iguru no nyende tu Ngai naki akuhutie nawe wona ndirani hote guteithio na mundu uria wi haria thi undeithĩtie hote guthi haria iguru nani hote nani kunyita andu aria me haria thi nani na Ngai ni agukurathima muno mwirori wakwa uguo tukurikia no riko no turikie na tothagwo ni ndungata riu ni tukurikia naruo producer witu murekeri witu mundu gwitwo Ibra riu ni ruo gukorwo gitwethera mbere nda ngorwo ngigucokeria ngatho muno makiria ni gukorwo gikinya ni ngatho cia mwanya muno makiria asante sana ni gukinya na nitwakena muno makiria ndaigua ni wacira wega muno na ni hega na no wakigwa we mwiroreri nawe hari ukiri ni ati andu a boda ti othe oru ni kuri mbeu ya Ngai ku thiini na no maragithie na mbere na gugiteithiriria hari gukuria angi aingi aria no makiregenyukite gutigirira ati sector ya boda ni acoka nginya Ngai na ni wega muno makiria ni muini na no mutwarithia wa boda na akiri na nyimbo njega muno makiria antu ko tukirikiria no rwimbo murekeri witu kwa itunegereria no nie muthenya wa muthi tugitiria tafarira na yari kiuma Ngoi ni ngucokeria ngatho no korwo hamwe na ithuĩ kiumia kigima nginya muthenya wa umuthi wa gatano wa kiumia giki akiuga Ngai akurathima muno makiria ni gutunyitira twako tugicemania tafarira-ini ino muthenya wa gatatu wa kiumia giukite amu muthenya wa rucio ni weekend Sunday ni weekend Jumatatu na muthenya wa keri wa kiumia giukite naguo ti gukorwo tukihurwa kidogo ni undu wa kindu gitagwo thigũkũ iria cigũkorwo cigĩkĩrĩkuo cia Labour Day na muthenya wa Tuesday ni gugakorwo na kindu gitagwo Eid Fitri ya Aithĩramu tugakorwo tugicihe gĩtĩo tugicokereria gũkũ wetatũ no muthenya wa ũmũthĩ no tugukorwo tugicemania thaa cia hwaĩ-inĩ thinacara nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra ya Ndurumeni haro-inĩ tukimũrĩke tukimenye Manchester United uria marakiumire na timu ya Chelsea na ni tugukorwo tukimũrĩka macio ithaa rĩu rĩa ikinya njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji tuma na mũtabania wa Mbogo wa Gĩcũkĩ mwerekeri witũ producer etagwo Ibrahim Mushiri na no thondeka graphic ciacio citũ nake mũhũri witũ wa mbica ndathakaga nacio etagwo Jose Valencia niwe tuma nake mwerekeri witũ no atuhe rwĩmbo rũu tukirikiririe kiumia na style kambu iria tuthiite ni kwenda kugeithia my mom etagwo nyina ya Kĩongo hari ako Kiambu my brother etagwo Kĩongo
na mundu gwitwo Nancy Mama Tom ngenda kumugeithia ngenda kugeithia tuciana no na kare na bari yothe akarikiwa gituko ngenda kumageithia handu hothe Kenya yothe yaroma hande mari ndi mutite muno na andu othe akirigitiria faida madamageithia na karikiwa food ndamugeithia muno andu othe transform haria jikaraga tuhe rwimbo nĩ ngatho mũno makĩria producer Real Hip Hop Records. Demasiado